Amukira ngeithi ciakwa haria hothe ukiri ngakihoka wi muhoro miaraho ya umuthi ari tariki 7 mweri wa Kanyua Hungu ngakunyita ugeni ngumenyithie maria marathi na mbere na kuhanika thiini wa ituri itiganite cia bururi uyu ngikunyita ugeni njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a nake mutwathiriri na njira ya ciko etagwo Wagaki wa Muthoni. Na tukiambiriria na ripoti itu ya mbere miaraho ya umuthi, borithi mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu ni marathite na kuraga ekwiro eri ya wici angieri magithara mari na nguraro cia rithathi. Agikira ndeto ino mukonde munene wa ruhonge rwa borithi kana rwa uthuthuria mwena wa Thika Joseph Nthuge augite ati acio moragitwo makoretwo mari amwe a aria methanagwo nao thutha wao gukuruhanio na ciko cia wici mwena wa Thika na Nairobi. Hindi ya ndathano ino furufuru cia rithathi ni cirahithukirio. Jigwiro twadi rogani jigwiro indo ndakora mundu mwakomete au ndi na thigari ndakimera guthia mbere ni ngihoya mundu wothe na ndithietare namba ona kono kugura kabakaba kameiga nginya ikakona namba riu ri tutingimenya riu namba no mene wekimenyakaga nduthiro na irima ririku ona ngari ungihota te gutwarithia ngari tare namba na nduthietare na namba tukira ni amukora ndimere mwanake wa muhiriga tocio ni acenjie mawira mekuo kana matire kuo mawira andu aitu mekuo ona ndekwagirira ni atigare na biacara iriku tondu wira wake no gwithire guthia na nyina amwetereire mucio kana ti wega uguo no hoe mwanake tocio uwi na mitugo teo atuike mwanake wa gucenjia ona angi ukarutage wira wa washimeni wa ciringi 30 ni mwega kana ciringi 300 kana wa kurima na migunda ikirikuo niguo kana tiguo no kihoe mwanake urahuthira indo citari njega cia mutwe wake atuike mwanake wa gucenjia. Hawa wakora wametusumbua kwa muda. Kwa huyu mwenye tuweza kupiga tumeweza kupata bunduki moja aina ya Beretta pistol ikiwa na risasi 2 na maganda 2 na tumepata namba imefutwa, lakini tutaipeleka kwa uchunguzi zaidi katika forensic laboratory yetu kule Nairobi ili tuweze kujua hiyo bunduki kufanya wizi wapi na wapi. Seneta wa kaunti ya Murang'a Irungu Kang'ata ni athiete na mbere kuhurira ndebe riboti ya kamiti ya uiguano ya BBI akiuga gukorwo na kiguni kinene kuri muingi guothe bururi-ini kuona mendekithia matiganite marongoreirie mathina maria makoretwo magumiire bururi kwa ihinda. Kang'ata aritio hindi ya giikaro na andiki ya mohoro kaunti-ini ya Murang'a akiuga ni ehotorete guthii icigo itiganite cia bururi niguo gutigirira riboti ino ni yakinyanira. BBI is going to add more money to the counties. BBI is going to create a World Development Fund, which I've been championing. BBI is going to create employment for the youth by offering tax holidays. BBI is going to ensure we don't fight again by promoting inclusivity. I've told them the importance of BBI, the positives elements that are going to assist the people of Gaturi Ward and also Kiharu. I've told them about World Development Fund, about new constituencies, about tax waivers to the young people, and also about the Youth Commission. All these are the benefits that are going to accrue to the people of our region. So to me, I've started that process of BBI sensitization. I will go to each and every place in the entire Mount Kenya. I have started in Kiharu, where I come from, so that I now start going to Murang'a, then Kiambu, then Meru, and this is a very good sensitization. Family mwe kuma itura ria Limuru kaunti-ini ya Kiambu ni uritie thirikari gutuithania ngucanio cia kimucii iria itumite mwanake umwe wao gukorwo agithikwo na gutigirira ati mathiko matinathie na mbere ari rita ria keri undu uyu gukorwo kihanika. Kuringana na ithe wa mutigaire mwana wake akuire thutha wa ndwari ya ihinda inini ari mucii kwa mutumia uria marekwa ni mutumia wa keri uri ugiritie mwiri wa mundurume uyu gukorwo ugithikwo. Riu makihoya mateithiririo gukinyaniria kihoto gia gwitikirio mathike mwana wao niguo family na makiria ciana cia mutigaire umwe wao ari wa kirathi gia 4 na macokwo ni thayo.
Mwanaka wako akaikia mwiritu na mahikanirie mena 27 years. 27 years. Leo on Sunday, on Wednesday akigena na kurwara hanini na agikua. No agikua ri ndari kuria kwa mutumia wake. Uguo kwa hari handu kwa mutumia wa kando mundu tutoi. Leo ni ndendetiro njuke guku ri ngigiuka ngimukora. Ndakora mwiritu mutumia wake ri akijira murume ni arakuire na murume ri ekijambi. Ndarikia kwirwo ekijambi ri nditire ri twakambiririe mihango yo. Sunday ngita muiki ucio atukate mutumia wake wakeri na tukiaria nao tondu ithi twendaga peace twendaga thayo na tukimwitikira tondu ari na kana gake kuringana na uria arauga tugitikira andu angururanio twetikira ri tukirikana mathiko magakome Wednesday Wednesday tukirikana magakome Wednesday ri tugithie ni tweja irima uria renjagwo tondu twejete Tuesday Wednesday tugithie tugicemania kijambi twathi mochari kugira kiiba ukinya kuu ri tugitonya kwi dagitari akiuga bari permit ndingi sainwo ni andu eri na sainwo ni mundu umwe na tugitie ibande handu haruta kibande original kia deceased ni aregire arutire photocopy no giake kia original na kia mutumia wa mundu ucio wa James kia original Uturenda twohorerwo mwiri tuthike ta itura tondu ni twathika irima ria mbere rucio umuthi tuguthika irima ria kere na ni turarega tondu ni itura ritu ni egututhahiria tugakiuga atiriri tutire na bata na indo iria menacio kioto kiria turiga ni atiri tuthikirio mututhike kiiba giki kiehere itura tuhorererwo ni itura ohore mwana to yageke kigerio tubatigwo magicira kiria megucira bata wake ni indo cia icio na ngari ona makiona na muthuri ucio amikorire ku mathukumite na mutumia wake riu ni uria ingienda ni tuteithiririo kihoto kia mwaru wa maitu kioneke tondu hau ni haroneka hena undu tari mwega tari wire turathire gwa cifu na nginya aretwo mutumia ucio na aretikira na aroiga ati we ni egwika ati ni etikirite muthuri ucio athiko riu ningi tukiroka rucini gwa cifu tukorire marua maigotini riu ona ukarigwo ni ki kirathi ukona hau he kindu kirahithwo. Rere uteti wa githurano kia mwaka wa 2022 uthiete na mbere na kwihirira a Kenya ni moritio kwaga gwitikira kugayukanio ni ateti ari itanya riao ni kugayukania gitaru kia Mount Kenya. Mutafariri mihango-ini ya thirikari Rachel Wambui Shebesh ni uritia Kenya makiria gitaru-ini gia gatagati kwaga kugayukanio ni uteti wa githurano kia mwaka wa 2022 uri uthiete na mbere na kuhiuhia ciande guku bururi-ini. Ya Uhuru na Raila na Ruto na everybody. Utile modo atago benefit from BBI. Utile modo atago benefit. Ona Ruto ni ago benefit na BBI. Nekyo na iwa kiuga. Tutika horane mono ho wa BBI. No toke hamwe dwarie nema. Nemoni na president Boma so wile. Atoira mwelaga ate eno handshake da memenyide. Tamyo ni TV ne. Na ne madarao. Uhuru da wile. Uno gire ona dole mare BBI majirokaga amwe leo aya alile mare toa. Aloka amora ya the true things, not lies. BBI all the egesa kwa Ruto aheha. Na Uhuru adulirwo no makatoke president wa the whole Kenya. Na namuke wa fana guko hemo do kitui ararera mae. Hemo do ngekore Mandela ararera insecurity maroga every day. No nyu mwenda Uhuru atira guko akemwareria na gikoyo nugo muigwe wega kana mwenda gatia nugo mongienda athiro kitugo ko ni ondo soro riu ria igwa ndwake mathire atire go kwageria gucokia ndwake no mwena right ya guthigo mwenda guthie na kura ne Atongoria a dini kuma kaunti-ini ya Uasin Gishu ni moretie thirikari guthurima keri imwe ya mikana iria gathikitwo ya kuhitana na gutherema kwa homa ya COVID-19 makiuga mamwe ma mawatho maya mahota gucungiriria kuongerereka gwa ciiko cia maabitha borithi gukorwo makiamukira mahaki.
Atongoria aya nĩ morotete rũhonge rwa borithi makiuga nĩ mageretie mũrutĩre wao wa wĩra makĩria harĩ kũgacĩrithia mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ thirikari. Ihinda-inĩ o rĩu makiuga honge ngũrani itirarũmĩrĩra mawatho maya makĩria mũno rũhonge rwa ũkui wa mũingĩ. Changamoto yetu kubwa ni kwamba tunafanya kazi hii bila budget yoyote kutoka kwa county. Tunaambiwa pesa yetu imekuja kwa county, tumefanya budget, tumepeana wakonsite, lakini sasa tunakaramia wenyewe kutoka kwa mifuko yetu na partnership na marafiki. Kwa hivyo tunaomba sana county government ya Uasin Gishu waweze kuchukua nafasi yao na kutupa ufadhili ambayo inapeanwa kwa kila county. Take advantage of the leadership of the religious groups because they are congregants who wanawasikiza sana. Msifanye vitu bila kuwashirikisha. Ni vizuri kuwashirikisha kwa sababu wao wanasikizwa. Ni katika sehemu za kuabudu peke yake ndio tunaambia watu simameni na wanasimama, ketini na wanaketi. Itawarahisishia kazi kuimplement hizi protocols. Faini iliyopangwa ya 20,000 kwa mtu atakayeshikwa amevunja masharti ya COVID-19. Sisi kama viongozi wa kidini tunaona kama ni mlango unafunguliwa wa ufisadi, kwa sababu siwezi kushikwa mimi kwa sababu sikuvaa barakoa ikawa faini yangu ni 20,000, nitatoa shilingi 500 yule polisi aniachilie. Na hili tunawaambia serikali mara zote wanapotaka kupanga masharti yoyote, huwa tunaona ni kama tunafungua milango ya ufisadi. Ningependa askari wetu, especially wale wanaman barabara, wawe makini, wawe wazalendo, wachunge wananchi bila kuchukua hongo, bila kuchukua pesa kidogo na kuhatarisha maisha ya wananchi. That is our biggest concern. Na sisi kama interfaith na viongozi wa kidini sehemu hii, tukiona maaskari wetu hawafanyi vizuri, tutawaripoti. Kĩhĩtahĩtano kĩa haũlũ no kĩrathiĩ na mbere ceceni-inĩ ciothe cia Media Max kũrĩa ũmũthĩ ahotani atatũ matugirwo na fikifiki na wangeri magĩtugwo na ngari mũthemba wa Suzuki Bida na Probox. Joseph Gigi Ikumo, Lydia Mugure na Paul Gashihi matugirwo na o mũndũ na fikifiki yake thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo. Elizabeth Muthoni Munyi niwe wĩinũkirie ngari mũthemba wa Suzuki Bida, nake Magdalene Nyambura akĩamũkĩra ngari mũthemba wa Probox. Makoragwo makĩira indo iria maragũrire thĩinĩ wa thoko ya Kameme. How low? Tũragia how low can you go? Rĩu twĩna maitũ haha umĩte kũrĩa nĩ Kiambu County. Maitũ we mwega? Ndĩ mwega. Wĩtagwo ũũ? Wĩtagwo Lydia Mugure. Wa Ndĩritũ. Nĩguo rĩu nduthi wamĩgũrire na mbia cigana? 2,000 na 400 ma 84. Nĩguo. Rĩu nĩ bio ũyũ. Na nduthi yaku? Na nduthi yakwa. Nĩguo. Ũkũruta wĩra ũrĩkũ nayo rĩu ĩno? Nĩngũne mwanake ũyũ wakwa tondũ nĩwe wĩ mũciĩ atwarithagie. Tuthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya mwena ũyũ ũngĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mũrang'a. Wĩ mwega my brother? Nĩ kwega mũno. Mwena ũrĩkũ? Kuma Gatanga Kĩũnyũ. Kĩũnyũ nĩ mũndũ wĩtagwo Tom. Wa Rwathia. Ndwa haitũ. Rĩu ndĩramwĩrĩte onake ũhoro wa nduthi na agekĩra kamũhũthia. Ũkũmwĩra atĩa na andũ a Kĩũnyũ? Magerie mũno. Maingĩre thoko. Mũthako ũyũ nĩ mwega mũno. Maingĩre thoko ĩno. Na twathiĩ o ĩmwe kwa ĩmwe nginya mwena ũrĩkũ? Mwena wa Olkarao. Mwena wa Olkarao magwĩtaga atĩa? Ndĩtagwo Joseph Ngigi Ikumu kana mũndũ wa Ũbarũ.
Mundu wa ofaro. Riu nduthi wa megurie na mbia cigana ino? Megurie na cingi 20. Ndaiga bid yaku ikithie cigana? Ngirigire mara matatu ma 59. Riu nie imwe kwa imwe ndirenda guthie nginya kuria kundu gugwitwo kwi mundu wa Suzuki Alto. My sister we mwega? Uhoro waku? Ni mwega muno. Witagwo u? Elizabeth Muthoni Munyi. Kuma ku? Kianda Kirinyaga. Eno ni ngari ndimegurite kwa hauru na ciringi 40. Ndenda muingire no kuwe tata. Ni ugukua tata? Weingira mwena uri ungi ni ugukua tata? Okay, ndenda weingirie safi yaku haria haingiragio. Yada rumie nyamu. Hutia haria nguonirie na tuguru. Ukihore honi andu mamenya ni woka. Kabisa mera hauru iko chonjo. Ngomera mathake. Sangwe na vigelegele. Mwena uyu ungi ndirenda riu mwene Pro Box itagwo atia? Magdalene Nyambura Bogu. Kuma ku? Kuma Gitiha Githunguri. Wagurire na mbia cigana? Ndagurire na 2,952. Riu ri uraigua atia thaa ici wina ngari? Ndeigua gukena na gucokeria Ngai ngatho. Ndenda wingire ngari-ini ururumie ngari maitu. Haya kinya tuguta turia unjirire. Ringi honi ni uguo samania muthenya wa Saturday no ndirakuririkania ngakwira uthie na mbere na kubit tondu kwa haulo maundu me chonjo. All right. Acio ni ahotani a kihitahitano kia haulo. Tũgĩthiĩ na mbere, thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ ĩcabithĩtie ngathĩti-inĩ ya thirikari ceceni ya iganda cia wonjoria ya maĩ mahiũ ũndũ ũmwe na gĩcukĩro kĩa mĩrigo kĩrĩa kĩrĩga gwakwo mwena ũcio ta icigo cia mwanya cia ũkũria kaunti-inĩ ĩyo. Kũringana na gavana wa kaunti ĩno Lee Kinyanjui, ũndũ ũyũ ũrongoreirio kũgiria waki wa nyũmba cia ikĩro cia thĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ arĩ ta njĩra ya gũbanga ũkũria wa taũni ĩno na matũra marĩa marigicĩirie. Gavana Kinyanjui araragio hĩndĩ ya kĩgomano kĩa acori bũrũri-inĩ mwena wa Naivasha, akiuga mĩbango ĩno yothe ĩrongoreirio gũkũria Naikuru ta mũciĩ mũnene. I am happy that working with the national government, one of the things we have said is that slums don't just come by. Slums are an indication of the absence of planning. So what we have said is that we've gazetted the whole area and dedicated it as a special planning area. And not just where the 1,000 acre is, but within the 10-kilometer radius. And we'll be working very closely with the association so that some 10, 20 years later, people can see that a group of people sat and thought and planned what will now come there. So I think as an association and all professionals in this area is a place we really would want you to on board so that we can prevent what we have seen in other places when we allow development to come without adequate planning. You're also aware that Nakuru is on the verge of becoming a city. And I think one of the greatest hallmarks of any city is its planning. And therefore, we are revamping our internal systems to ensure that from now moving forward, all planning will be well done. Sometimes it will be costly. It will involve making hard choices. And as we all know that nothing good comes without sacrifices here and there. So we want planning to be critical in all our towns. And I really want to urge you, because you're the professionals in this area, driving through most of our urban centers across Kenya, the truth is they are most often just a line of shops around the road with minimal planning. Urimi ukoragwo woereirwo na njira huthu undu uria utumaga arimi a mahiu na kana mahuthio muno na kuonekana ta matari athomu ta andu aria angi marutaga mawira ma wabici.
Kore Peter Mburu uria ni muikari wa Lanet County ya Naikuru akoretwo akirima nyanya na miciri gicunjĩ-inĩ kia mugunda ona thengia ya gukorwo athomeire wira wa mathabu toria wa Mbui wa Njuguna aratariria. Uyu ni mugunda wa Peter Mburu uria akoretwo akirima nyanya na miciri ona gutuika wira uyu tiguo athomeire ona thengia wa kuoneka ohigireire makiria urimi-ini. Mburu athomeire wira wa mathabu no thutha wa gwetha wira kwa ihinda iraya uringaine na kiria athomeire na kwaga niguo agiire na riciria ria kwambiriria urimi wa nyanya na miciri gicunjĩ-inĩ kinini kia mugunda mwena wa Lanet County ya Naikuru. So I decided why stay idle, and there's a piece of land and I can do something else that can benefit me financially and can make me grow at least even the society. Augite agiire na riciria ria miciri kuona ti urimi ukoretwo uhimbiirio na njira nene, akiuga woyaga ihinda ria mieri 3 gukura na oho thoko yayo ni njega. The harvesting period is 2 months, so you need to do the farming in bits. So like you can see there are some long ones here, they are fully matured, they are budding actually. As you can see, these are the buds. Then they'll develop into fruits, and that is where I get my long beans from. Kwa ihinda riri Mburu akoretwo agitwarithia urimi uyu thiini wa greenhouse na haha aratutariria mundu ndarabatara mugunda munene niguo arime. I do harvest weekly. I harvest like when it's peak, I do harvest from half a ton to close to 1 ton. Mwena-ini wake ithe wa Mburu augite ni akoretwo akinyitirira muruwe urimi-ini uyu na njira ciothe niguo gutigirira ni agia na maciaro mega mari na umithio, na haha agatara mbeu njithi kwagaga kuhocia mwihoko wao kuri wira wa kwandikwo amu mari na uhoti wa kwiyandika o ene. It's a true picture that you can have the education, and being learned does not mean you can only be employed in a white-collar job. There's a lot of money out there, especially when you go into farming. And the only way is how you venture into that farming. Gukiri uguo Mburu augite mundu angienda kugacira muturire-ini no nginyagia erutanirie atekucagura wira, guku akiuga gutire kiega kiumaga hega na no nginyagia mundu eharirie kunoga. Let him know the different areas, not only what he learnt on. Then let him choose, let him make up his mind. But the main thing is open up to him and show him different sources of employment. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Thengio muno makiria wa Mbui wa Njuguna ni gukorwo gitwikira gaturumo mohoro gitao miaraho ya umuthi thina mbere na kwirorera ceceni no wendete ya Kameme TV ngagigutiga moko-ini mega makuria wa gicimo muguko mukinyitanira nake thiini wa mohoro matura-ini na thiini wa mutamburuko wa mohoro gagikwendithiria muthenya mwega wi mwende na wi murathime tidia thayo jitagwo Gathoni wa Ng'ang'a nake mutwathiriri na njira ya ciko etagwo Wagaki wa Muthoni. Pata kila kitu upendacho kwa M-Pesa kupitia *334#. Ukijera joe ishokire